Ũtukũ wa Jumatatũ ya tarĩki 26 mweri ũcio ũrathirire, andũ a bamĩrĩ ya Mary Njoki mũtumia wa mĩaka 75 na Jane Wambui mũtumia wa mĩaka 85 maugĩte ndũkariganĩra amu nĩguo endwa ao matharĩkĩirwo nĩ nyanake ciĩthaĩte na matharaita makĩrumio mbara na mĩĩrĩ yao ĩkĩmundio na taĩri meroreire. Maikarithio thĩ-rĩ, rĩu magĩkĩrwo ũhoro wa mwana, ũhoro wa mwana, mwana ndekaga atĩa, ndahenanagia. Mũtumia wakwa rĩ, akĩgucanio, akĩringwo mũtĩ ũcio, agĩkinywo na kĩratũ, akiuga Wĩkanaga mũingĩ woire ikinya rĩrĩ ũgĩkwĩra atĩ erĩ aya nĩ arogi na nginyagia ũmũthĩ ũyũ bamĩrĩ ciao ciugaga gũtirĩ ũndũ ta ũcio. No nyende thirikari ĩrute wĩra wayo ĩtwethere kĩhoto, tondũ rĩrĩ mũndũ ndangĩkĩũra ta nyamũ. Na tondũ thirikari ĩrĩ kuo rĩ, angĩehirie rĩ, angĩkorwo arĩ mwĩhia rĩ, angĩanyitirwo arehwo kũ gwa thirikari. Tondũ mehia mothe mũndũ eka atĩ ti kũrehwo arehagwo kũrĩ arĩa mena sheria. Na kuona nginyagia rĩu gũtirĩ mwĩkũĩrwo no ũmwe ũrĩa ũraikio ngono, ona thengia wa mũthuri wa mũtigairĩ Mary Njoki kũheana marĩtwa ma andũ arĩa metire mũtumia wake nyũmba, rĩu andũ a bamĩrĩ ici maroria maabithaa gwĩka ũtuĩria magerie kwĩhĩka nĩguo kĩhoto kĩa ĩrĩa ya gĩthingatwo. Rĩu tũrahoya thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ tondũ ithuĩ nĩtũrĩkĩte maitũ rĩu twĩna suspect na no nĩ maheanĩtwo. Suspect nĩ moĩkaine tondũ mokire mũthee akĩmonaga, kwa ũguo nĩ oĩ suspect ciothe. Nĩ tũkũmithĩtie gĩko gĩkĩ, nĩ tũraigua ona ithuĩ ngoro citũ cigirĩkĩte atĩ 2023 atĩ atumia nĩ megũkorwo magĩkua na njĩra ĩna ruo ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ nĩ ũndũ wa gwĩkũĩrwo na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Haki Afrika nĩ gĩkũmithĩtie gĩko gĩkĩ kũrĩa meranĩire gũteithĩrĩria bamĩrĩ ici cierĩ nginya kĩhoto gĩthingatwo. Kũringana na Hussein Kadi, mũtongoria wa Haki Afrika, ciĩko ici nĩ ciongererekete mũno kaunti-inĩ ya Mombatha na Kisii na maugĩte nĩ nginyagia ihũranwo nacio. Kwa muda wa mwaka mmoja hivi sasa tumepokea visa visivyopungua 40 ambapo wazee kutoka maeneo tofauti tofauti wameuawa kwa visingizio vya uchawi. Vile vile ukiangalia sehemu za Kisii tumepokea kesi kadhaa, hata kuna siku moja ambapo wanne wa manne waliuawa katika kisa kimoja kwa kisingizio hicho hicho. Thirikari ni justice yonekane na still baba gũtigwo hau ĩika ndirona safety yake, cause tũtingĩikara hau ona ithuĩ tũrerwo mbia icio cirehagĩrwo mũtumia ũcio arehagĩrwo mbia nĩ mũriũ nĩ mbia cia ngoma. Ũguo nĩ tuoka gũkũ na nĩ twarĩkanĩra na OCS na twarĩkanĩra na DCI atĩ moe ikinya rĩrĩa rĩrabatara as soon as possible. Na twamahe thikũ ingĩ 5 makorwo marĩkia uchunguzi wao na matware andũ acio igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.